Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya mũtheru Maria Magdalena. Ithomo rĩa mbere. Gũthoma kuma rwĩmbo rwa Suleiman 3:1-4. Ũtukũ o ũtukũ ndĩ toro, njethaga ũcio mwendwa wakwa, ndĩmũcaragia ngamwaga, ndĩmwĩtaga na ndanjĩtĩkaga, njũkagĩra ngacangacanga itũũra-inĩ, ngorũra barabara-inĩ ona njĩra-inĩ, ngĩcaria ũcio mwendwa wakwa, ndĩmũcaragia ona kũu ngamwaga. Arangĩri makĩrangĩra itũũra makangora, ngamoria atĩrĩ, nĩmuonete mwendwa wakwa. Ndatigana nao oro ũguo, ngamuona, ngamũhĩmbĩria na ndĩmũrekie, o nginya ngamũtonyia kwa maitũ nyũmba, ngakĩmũtonyia o nyũmba ya thĩinĩ harĩa ndaciarĩirwo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ngoro yakwa nĩwe ĩnyoteire, o we Mwathani Ngai wakwa. Ngoro yakwa nĩwe ĩnyoteire, o we Mwathani Ngai wakwa. We Ngai nĩwe Ngai wakwa, na nĩngwĩrirĩirie. Mwĩrĩ wakwa wothe nĩũkwĩrirĩirie, roho wakwa ũkũnyoteire o ta bũrũri mũmũ na mũhĩnju ũtarĩ na maĩ. Icokia. Ngoro yakwa nĩwe ĩnyoteire, o we Mwathani Ngai wakwa. Reke nguone wĩ handũ haku harĩa hatheru, reke ndĩroragĩre hinya waku na riri waku. Nĩngũkũgooca nĩ ũndũ ũtugi waku nĩ mwega, gũkĩra muoyo guo mwene. Icokia. Ngoro yakwa nĩwe ĩnyoteire, o we Mwathani Ngai wakwa. Ngũtũũra ngũcokagĩria ngatho matukũ mothe ma muoyo wakwa, ngĩkũhoya ndĩrĩambararagia moko makwa, ndĩmerekeirie kũrĩ we. Nĩnjiganĩire o ta mũndũ ũrugĩirwo iruga rĩega mũno, na nĩngũiganĩra ngenete ngĩkũgooca. Icokia. Ngoro yakwa nĩwe ĩnyoteire, o we Mwathani Ngai wakwa. Nĩngũririkanaga ndĩ ũrĩrĩ, na ngeciria ũhoro waku ũtukũ wothe. Nĩ ũndũ nĩũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa, nĩndĩinaga ngenete ndĩ rungu rwa mathagu maku. Ndĩhocetie harĩ we, guoko gwaku kwa ũrĩo nĩkũnyitĩrĩire. Icokia. Ngoro yakwa nĩwe ĩnyoteire, o we Mwathani Ngai wakwa. Gũthoma Injili ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 20:1-2, 11-18. Na rĩrĩ, mũthenya wa kiumia rũcinĩ tene, kũrĩ ona nduma, Mariamu Magdalena agĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ, akĩona ihiga rĩrĩa rĩigĩtwo mũromo-inĩ rĩthengetio. Agĩteng'era kũrĩ Simoni Petero, ona kũrĩ mũrutwo ũrĩa Yesu endete, akĩmeera atĩrĩ, nĩmathengetie Mwathani mbĩrĩra-inĩ, na tũtiũĩ kũrĩa mamũigĩte. Na rĩrĩ, Mariamu arũgamĩte hau mbĩrĩra-inĩ akĩrĩraga, nĩainamĩrĩire agĩcũthĩrĩria mbĩrĩra thĩinĩ. Nake akĩona araika erĩ mena nguo njerũ maikarĩte harĩa mwĩrĩ wa Yesu warĩ, ũmwe agaikara mũtwe-inĩ na ũrĩa ũngĩ magũrũ-inĩ. Nao makĩmũũria atĩrĩ, mũtumia, nĩkĩ kĩrakũrĩria? Nake agĩcokia atĩrĩ, nĩ tondũ nĩmeheretie Mwathani wakwa, na ndiũĩ kũrĩa mamũigĩte. Mariamu arĩkia kuuga ũguo, akĩhũgũra na thutha akĩona Yesu arũgamĩte hau, no we ndamenyaga atĩ nĩ Yesu.
Nake Yesu akĩmũũria atĩrĩ, mũtumia, nĩkĩ kĩrakũrĩria? Nũũ ũracaria? Mariamu agĩgĩciiria atĩ mũndũ ũcio nĩ mũrĩmi wa mũgũnda ũcio, agĩkĩmwĩra atĩrĩ, mũthuri ũyũ, ũngĩkorwo nĩwe ũramweheririe, njĩra harĩa ũramũigire, thiĩ ngamũkuue. Hĩndĩ ĩyo Yesu akĩmwĩta, Mariamu. Nake Mariamu akĩhũgũra na kũrĩ we, agĩcokia na Kĩhibirania atĩrĩ, Raboni, na ũguo nĩ kuuga mũrutani. Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ndũkenyitĩrĩre harĩ niĩ, amu ndirĩ ndĩrambata kũrĩ awa. Ĩndĩ thiĩ kũrĩ ariũ a awa, ũmeere atĩ nĩ ndĩrambata kũrĩ awa, na nowe ithe wanyu, na kũrĩ Ngai wakwa, na nowe Ngai wanyu. Nake Mariamu Magdalena agĩgĩthiĩ akĩĩra arutwo a Yesu atĩ nĩonete Mwathani, na akĩmeera maũndũ mothe marĩa erĩtwo nĩwe. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Injili ya Luka ĩgwetete Maria Magdalena ta mũtumia ũrĩa wahonirio na akĩrutwo ngoma mũgwanja. Mũtumia warĩ na ngoma agĩcaria Yesu, nake Yesu akĩmũcaria, na gũcemania kwao gũkĩrehere Maria Magdalena ũhonio. Tha cia Ngai ikĩmũninĩra gĩtangĩko na ikĩmũcokeria riri wake. Maria Magdalena nĩ ũmwe wa atumia arĩa marũmagĩrĩra Kristo kũndũ kũingĩ kũrĩa ahunjagia na akĩringa ciama. Ningĩ arĩ ũmwe wa atumia arĩa marũgamĩte hakuhĩ na mũtharaba wa Yesu hĩndĩ ĩrĩa Yesu arĩkirie kwambwo. Maria Magdalena nĩ endete Yesu Kristo mũno, nake Kristo akamwenda makĩria. Kũringana na gacunjĩ kau twathoma, Maria Magdalena nĩwe warĩ wa mbere kũroka rũcinĩ tene harĩa Yesu athikĩtwo matukũ atatũ mathirĩte. No nginya akorwo arĩ na kĩeha kĩnene, tondũ Yesu nĩarĩkĩtie gũkua na gũthikwo. Na gũthũkia mũno, Maria akinya mbĩrĩra-inĩ ndonire mwĩrĩ wa Yesu. Akĩrĩra mũno tondũ eciririe nĩ kũiywo waiyĩtwo. No rĩrĩa etirwo rĩtwa rĩake nĩ mũndũ ũrĩa eciragia nĩ mũrori wa mũgũnda, nĩguo kĩeha gĩake gĩathirire na akĩmenya nĩ Yesu Kristo wamwĩta. No mũhaka akorwo nĩ aiyũrirwo nĩ gĩkeno kĩingĩ, tondũ Yesu Kristo nĩ ariũkĩte akoima kũrĩ arĩa akuũ. Maria Magdalena agĩtuĩka mũira wa mbere wa iriũka rĩa Yesu Kristo. Agĩkorwo wa mbere kũigua ndũmĩrĩri ya ma ya kũriũka kwa Yesu Kristo. Na nowe wa mbere gũkinyia ũhoro ũcio mwega kũrĩ arutwo a Kristo. Mũrata wakwa, tũkĩrĩ na gĩtũmi gĩa gũkena na gũkũngũiya, tondũ ũhoro ũyũ mwega nĩ watũkinyĩire ona ithuĩ, na tũkĩwamũkĩra na tũkĩwĩtĩkia. Rĩu nĩ ithuĩ tũtũmĩtwo tũtambie ũhoro ũyũ mwega na ciugo na ciĩko citũ, nĩgetha arĩa mena guoya na kĩeha ona maithori mamenye atĩ Yesu Kristo nĩ atoretie gĩkuũ na maũru mothe. Tũtuĩke aira, nĩgetha arĩa matũire wĩhia-inĩ mamenye tha cia Ngai thĩinĩ wa Yesu Kristo, na nĩgetha arĩa mahĩngĩcanĩirwo nĩ mũtũrĩre na makona ũtũũro wao ta ũkinyĩte mũthia, merũhĩrio gĩkeno na kĩĩrĩgĩrĩro kĩao. Ngoro citũ irogĩthiĩ na mbere kũnyotera kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo.
nĩguo Ngai acinyotora tũgatuĩka aira wendo na wega na ũhotani wake, na kiugo kĩega na ũhoro mwega wa Ngai ũthiĩ na mbere gũtambio thĩ yothe. Nĩ tũhoe. Mwathani Ngai Ithe witũ, Mũrũguo Yesu Kristo nĩehokeire Maria Magdalena ũhoro mwega wa iriũka rĩake. Twerũhĩrie wĩtĩkia witũ nĩguo na ithuĩ tũhunjie Kristo mũriũku twĩna kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũkamuona ena ũkumio wake gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, tondũ nĩwe ũtũũraga na wathanaga hamwe nawe na Roho Mũtheru, Ngai ũmwe tene na tene nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Witikia witorurumo, witikia witorurumo, witikia witorurumo, kangorurumo kieshweko. Witikia witorurumo, witikia witorurumo, witikia witorurumo, kangorurumo kieshweko. Witikia witorurumo, witikia witorurumo, witikia witorurumo, kangorurumo kieshweko. Witikia witorurumo, witikia witorurumo, witikia